Yogote Kaigai Rito. Joroge James. Eddie, fagia hii kitu. Na ikishafika huko outside. Ipiga mateke mpaka isikairudi pande hii. Isirudi ndani. I'm telling you. Oya, so mathira ni ma mithemba mingi. Yes. Na mathira ni ma mithemba mingi. Anoi, kagina kagia ndo makugeragia thina ini ri. Na makugeragia thina ini. No macokaga still magate kondo cio tu tatari undu. Yes. Yes. They made you go through pain. And then to some extent they become the victims. Ni meda gwitu oguo. Yes. Anyita. Na hidio mundu akugeria thina ini. Na kugeria thina ini. Wa endege he muthuru iregete kugura broti ha mwena wake no. Na kaingina kaigia koragwo na guku na ikuru. Na agikigura broti mwena ucio wake na agicoka agiciria wega atiriri. Broti ni endago kairiga. Anyita. Ni undu wo gugiuka ningi mundu hahota guka mundu ungi hau gwenderio ningi. No agicoka agiciria atiriri mbere irigite ri. Reke ambe ecirio ria ekwenja irimai. Akiuga ringiuma mbere mai ri. Aritue githima. Reke kinya fiti iria citarabatarania korwo ritiumite mai ri. Aritue ria kahinda. Gakaraya. Thirwo randu maita maingi niguo andu aingi mekaga. Thirwo wakora kaburoti no andu mareka atia marecha irima. Tondu wikagwo mathabu mariri ndurenda kuiriga urirutaga mai ku. Yes. No anyita. Nigetha ugiuke tondu wakenda wikira perimeter urirutaga mai. Andu auti ndokiamba kugura mai. Yes. Riu mundu ecira kira weka mathabu mara ihenya ukaiga atiriri ukamba kuririo akiro guku ri fiti 50 kana fiti 60 ri wina mai ni mekaga atia nimekuoneka nimonekaga wakiro gakiuga atiri ugethaga kona-ini wakiuga haria niho egwika atia hakwenjwo akoragwo hario hega itondu kikenja ningi irima katagati wa broad maita maingi ni haria beacon ira mwena uria au ni uria njagwo wakenjithia hau regaikuruka na ki na beacon kahora utai na haraka na no akoragwo na uko na iguru maita maingi riu ri nwende agikorwo ho muthenya so he decided to look for one of the guys aria menjaga ki marima kou. Alafu ri somebody undu ungi ni ati ni ari murata wake na agikoragwo area ciana kou ki keno kuga ikimwira atiriri ndoragira andu ariku andu acio na makirikanira by the way. Haya fortunate kana unfortunate ri muthenya uria oneirwo andu ri nwaya ni onerwo andu akionerwo andu na akirwo andu ane omegwika atia makwenja na akimatwara nwanyita jamba cigana jamba igiri akimonia na akimonia aha ni otugeka atia ndirenda henjwo na akirwo cio ni omenjaga marima ku na horo geka atia githira. Haya agicoka along the way ri ni onirie mundu uruka kumurorera magika atia makienja irima nigetha agathima nao akerwo ni fiti cigana we ageka atia akariha somebody he trusted na agikimwira ndoragira andu ariku andu acio fine na agikiambata naya magiuka makiambiriria gwika atia kuruta wira wao makiambiriria kwenja irima wanyita makiambiria kwenja ki irima na makiritwarithia we o rithimagwo andu orerera ikuruka niguo rigiaga goro agitumaga mbia agitumaga mbeca na makecio ni merutaniirie we muthenya tariu menjete kiumia furu ri kiumia kigima na akamari hari moka kiumia giki gita Wednesday ri akiwahurirwo thimu na ikuru akirwo he na andu me haha na ni maranegena akiuria maranegenio niki marauga atiriri guko turenja ri ni kwao riu aria marenja nio mamuhurira ni mamuhurira riu oya ikiona wega ni ati tondu endera ikuru ri reke atume ki muratawe akimutuma akimutuma ri muratawe akimuhurire hau akimwira muthuri hena gathina na riu ona na ira ni ndirathimite marari 57 goikuruka
we warora tondu ndagikuonetie nginya kia haria kiriri we warora urona atia reke tuge hena andu tana na nĩ meta mũndũ ũngĩ na ndona ta twĩtĩtie na kĩa kĩmwe tũtiũrĩte mũno no nĩ twĩtĩtie na kĩmwe andũ akoya kĩa-inĩ gĩkĩ nĩ amũtwarĩte ho I think you don't delegate just like that. Rĩu atĩa taria nao yes nĩ andũ ahoreru halo ekwerwo atĩa gũtirĩ na kaũru nĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũgũnda njĩtagwo Kĩmarũ Kĩmarũ na nĩ tuoka na twakora anake haha matwarithĩtie irima na nĩ marĩtwarithĩtie mũno no twarora buroti itũ nĩ 29 na nĩwe no ndĩrona tarĩ o mũrenja yaku yarĩ cigana yakwa nĩ 30 yarĩ 30 na rĩu rĩ na nĩ ndonetie mũthuri ũcio wĩ hau nĩ ndamuonetie na nginya andũ acio ngĩthiĩ ngĩmonia harĩ irima ndĩrenda rĩenjwo rĩu ndirakĩmenya mũthuri ũcio angĩkorwo hihi ariganĩirwo nĩkĩ reke tuge atĩrĩrĩ reke ũgoka rĩ rĩu no nyoneke ngĩoneke tiga rũciũ rĩ mũthenya ũcio ũngĩ oke tũtigĩcemanie nĩgetha ona tũgĩũke na mutation na survey nĩgetha akiuge kana ũguo tũrauga nĩguo ona hatikĩrĩ na mbara nĩ ona survey na kĩ tondũ na nĩndekĩrĩte beacon nĩ ndagucĩtie beacon ciakwa rĩ na nĩ make wega beacon atĩrĩrĩ kĩrĩa mekĩte rĩ ona matiũrĩte mũno kĩrĩa mekĩte beacon nĩ ya guoko kuorĩo rĩ nĩo marũgire ikinya rĩmwe makĩenjera gwakwa na rĩu tondũ athuri nĩ gũkĩaria rĩ nĩguo ngũkiugaga tũngĩgĩtarana tondũ irima rĩu nawe no rĩgũteithie rĩ ndirarĩbataranie ona ngũragia atĩrĩrĩ kana twethe anake a gũthika ũrĩhe nĩ ũrĩte ũratarĩte nĩ kũrĩigana harĩa magũikũrũka rĩ 57 na erirwo maĩ kũu nĩ maimaga me 60 koguo wetereire ingĩ icio rĩ nyamũ rĩtuthũke maĩ wake perimeta andũ a gũka mwena ũyũ wa biko nĩ moka mwena ũyũ ũngĩ na nĩ ũmonetie yes nĩ ndahaka makwo kwahoteka rĩ mwatiga mwathima nao tondũ andũ acio no akwenja marima rĩ rĩngĩ nĩ mogaga na mwanake ũcio rĩngĩ kana mũthuri ũcio kana whoever rĩ nĩ akorwo rĩngĩ mahaĩrĩ na something tondũ wĩra ũcio ndũrutĩkaga oro ũguo ti wĩra mũhũthũ nĩ ũkũmuonia haha kana akorwo ona mũthuri ũcio nĩwe by the way ũtamenyaga wega kĩagĩa karĩa kĩrĩ no korwo na beacon ciacoketie kwene andũ wega beacon wona yekĩrwo harĩ ũrĩa makwo road kandĩkwo 29 30 marũgire mwena ũyũ kwa 30 eite rĩrĩte na mũrataguo ũrĩa tũracindĩte mũno ona no ũthiaga gũthima arakwĩra inyamo matwarithĩtie na reke ngwĩre icio njamba icio rĩu nĩcio njamba icio tondũ gũkũ ona nĩo moĩkaine biũ mendeire andũ othe ndutige tarĩu ire ndĩrakoria hau makĩrĩa mbembe na hĩndĩ ĩyo mararĩa mbembe ona ũrĩa ũrenja we no wĩra araruta ona ndiramuonaga ndacoka ndĩrona ikũrũkĩrio mbembe na ndoo ararĩagĩra kũu cio ng'ano iria arakũhe na ite nĩ thiru akũhe icio nĩcio ndeto iria arakũhe
tondu we ni athiaga kwira thure cio makenete muno na ucio wi kuu thiini by the way ni rambiririe njirie higa ni riambia kuheha yes higa ni riambia kuheha na ona ngirira ri ona ni riiru riu riu ti rirahanaga aca ona rikihuthite maragithie riu guthie taru ira nona ira ririka ira marakihurire buti igiri na no amenya marahuraga nuthu wanu thiriku ta uguo ira marahurire igiri dressiria gwekinyeria Saturday ri gwekinyeria Saturday tugakorwo na mai wazoga igamurata akwa trust ira irakorwo okaigua mundu rakwira muthike yes uthike ni arani hau ona ni ndungi hatiri handu turokanira tigo komena aca no ni hatiri handu tureka atia turokanira kwanja ikikora riumite mai kana hau rikinyite ri no kuri twarithia na mbere yes we ejithia ri mwena wa gwaku okora ti uguo uke uthike thikuri uthike thikuri na ngukara njikire perimeter noguo nigetha muthenya ungi wathia guthie na ikuru ugaikara guku kenjithia irima ona ithuĩ no tũthiĩ na ikuru ngwĩre ucio nĩ mekĩkaga na mũndũ aroka agakwĩra atĩ agakwĩra wega niĩ ndirarĩ na budget ya irima na ndirĩ na bata wa irima o kwoguo rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrendaga ngwenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ wenjete irima mwena wa gwakwa na niĩ ona nĩ ndĩrecirĩtie nĩ ngũiriga na rĩu rĩ ona agakwĩra atĩ rĩu kaigua kwĩra atĩ na rĩu ona korwo nĩ kwahoteka nĩ ũndũ wa insecurity na indo kũu gwake rĩ indo ta ngui na nyamũ iria ingĩ rĩ either ũcagũre kana nĩ ũkũrĩkunĩka kana ndĩrĩkunĩke ni mũthuri ka ũtangĩgĩka atĩrĩ tũkĩgayane tu cost ĩyo nuthu tondũ onawe no rĩgagũteithia ona waga kũrutwa gĩthima rĩ rĩrĩgakĩhũthĩka gũkĩndĩrĩini kĩoro kũu ũnjĩrire wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Kariũki niĩ ndihũthagĩra marima niĩ niĩ Karibu niĩ ndihũthagĩra marima rĩu rĩ ndiona ona harĩ cira tondũ rĩu rĩ kĩrĩa ũgwĩka rĩ tondũ no ũkĩhathara na baida itwaranaga ũndũ ũmwe rĩ nĩguo niĩ no gũkĩiriga ngũiriga we nawe rĩ ũgĩthiĩ ũkĩenja mwena waku tondũ rĩu rĩ ndũĩ rĩu niĩ ona nĩ ũrekĩte ũru mũno mũno makĩria no nĩ tondũ nĩ twakĩaranĩria icoke whatever you've done is very unprocedural and ti wega by the encroach broti cia andũ na gĩkĩro kĩu ũkenja rĩu koguo ona ngwĩciragia atĩrĩrĩ tiga no kũrĩa ndĩraconoka nĩ ngwĩciragia hihi irima rĩrĩ nĩ gũthika ũngĩathika irima rĩrĩ nĩ gũthika ũngĩathika atĩrĩrĩ mũthuri tondũ andũ twaria rũthiomi rũmwe tũraiguana ngwĩciragia no ũkorwo no wĩtĩkĩre tu tũgayane ga cost kanini tu tondũ ma nĩ hĩte haha nĩ hĩte mũthuri kwaria ma nĩ hĩte karanja kana nĩ Kariũki tareke nĩ ngũgwĩta